Ngwatanĩro ya Azimio Moja One Kenya Coalition ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Raila Odinga oro hamwe na mũtĩrithia wake Martha Wangari wa Karua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mambĩkire mĩhang'o ya kũrogota thaini kũgerera ng'enda cia kĩrĩu makiuga atĩ marĩ na itanya rĩa gũkorwo makĩrogota thaini makĩria ya milioni 15 cia gũthiĩ na mbere na gũtetia na makĩria na njĩra nene. Wathani wa President William Samoei Ruto oro hamwe na thirikari ya Kenya Kwanza kũringana na Odinga nĩ atarĩirie atĩ thirikari ĩno kana thirikari ya President William Ruto ndĩkoretwo ĩgĩthing'ĩrĩria na gũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ na koguo kũringana na gatiba nĩ metĩkĩrĩtie gũkorwo kĩũngania thaini cia gũkorwo magĩtetia ũndũ ũyũ maya mokĩte rĩrĩ ngwatanĩro ĩno ĩbangĩte gũkorwo na mũcemanio wa kũhũrana na kũringana na thirikari ĩno mũthĩ wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji na kĩrĩa gĩgacoka kana kĩrĩa gĩkagarũrwo kĩharo-inĩ kĩa Wonjoria gĩtuo kĩharo kĩa ũteti mũthenya wa rũciũ. Raila Odinga onekanĩte gũthiĩ na mbere na kuonania mĩito yake kuona atĩ mũthenya wa ira nĩ athire na mbere na kuoneria ana a Kenya mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi mũthenya wa rũciũ. Mĩrũrũngano ĩno ĩgĩtanywo gũtukana tabanio to kaunti-inĩ ya Nairobi na wende matũra matiganĩte gũthe bũrũri-inĩ. Last week, we announced the launch of a program of collecting signatures for the purposes of taking back the powers we delegated to our leaders. The exercise, which is ongoing, is meant to express the people's displeasure with Ruto and the raft of punitive, unfair, and unjust taxes that he has decided to impose on the people without the people's consent. This is part of the campaign of resistance, the civil disobedience and citizens' actions that we have decided to pursue to force Ruto and his regime to respect and listen to the people. The Finance Act 2023 clearly exposed the fact that our leaders have decided to take instructions from the executive, and the executive has decided to pursue its own wishes regardless of what the people feel or say. Both the legislature and the executive have ganged up against the people, and the people have been left on their own. In return, the people have decided, rightly, to gang up against the executive and the legislature. The people have decided to invoke Article 1 of the Constitution. The process we are engaging in is about the deliberate policy decisions by the Kwan regime to make life unbearable to a great majority of Kenyans, despite the consistent appeal by Kenyans for the regime to take actions to lessen their burden. The digital platform we have unveiled today is complementary to all other efforts and platforms, including civil disobedience, tax boycotts, and defiance that are meant to compel the regime to repeal the Finance Act 2023 and take deliberate steps to lower the cost of living. These actions are also meant to compel the regime to address all the weighty issues that we have been pushing for, including a bipartisan reconstitution of the IEBC, audit of the 2022 elections, and an end to the invasion and compromising of parties and members of parliament. I just want to announce, before I read the statement, that this platform is now up and running, and any Kenyan, wherever they are, you can just go to www.tumechoka.com and you will be able to access it. Thank you. Ũcio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro Raila